Urugamiriri wa mugunda wa Samuro Gituto ni uritie ruhonge rwa DCI guthuthuria andu aria maraheana taito cia ngungo cia mugunda wao, amu ino ni njira imwe ya gutunya muingi mbeca. George Kuria ni muikariri giti wa amemba mugunda uyu. Ruhonge rwa DCI actually ugerie kurumira andu aya mikore ino na ukugicagi-ini ino ragatiria na fake certificates makinyirwo nigetha maheane magatithagia mugunda uriku nigetha nakiro tunyitwo mbeca ciake one kamweke kabia ciake kuikinyira. Kuria augite andu makoretwo makienderio riera kuona mugunda uyu ni wao na matire na mubango wa kwendia, guku akihinyiriria na kuga urugamiriri wa mugunda uyu uri mihango-ini ya kuhangira amemba taito cia mugunda, guku akiuria aria mari mugunda-ini uyu mambiririe guthama. Kuri karia ni mecina guku gicagi-ini ikoretwo ikiheania andu ati mugunda Samuro magathi makendagiria andu ma certificate ma maheni tegiri nayo haha certificate ya maheni magathi makimeraga mugunda Samuro makamati certificate hano na certificate cia mamiri hano woka gwitu obisi turakwira ucoke ne no thii kwi mundu wa kwendeiria agucokerie mbia kana thii ukamuthitange tondu riu member itu turama identify tukamenya computer-ini andu acio itu ria twakinya ya kumahindo ciao itumenyaga tukunengere uyu na tukunengere uyu. Bibi itu ni aratuire ena ruo runene muno na akirwara pressure akirwara cukari. Mutumia ucio araturaga ariraga ni mugunda uyu tondu na riria ugaga atia na mugunda agatite ndari karatathi ona kamwe angionania ka mugunda uyu uria agatite. Mugunda uyu miaka kiheri ukoretwo na cira ona gutwika igoti nene mwaka muhituku ni riahitukirie amemba aria nio ene mugunda uyu makorwo magicokerio guku makigathiriria mutongoria wa bururi kumana ni ikinya ria kuhurana na ngukumio guku bururi-ini, amu undu uyu ni wacangire hanene hari uhotani wao. Mugunda Samuro twahotanire na kuhotana gwitu ti undu muhuthu ro uguo tondu twathiaga igoti miakira na kabiri-ini wina cira ndu hindi ungihotanire wathia twara cira waku ukathi ukahotwo tugithie hindi ya mbere thika tukihotwo tugithie Nairobi High Court tukihotwo no ngai mwega hindi ya Uhuru wa Kenyatta mheshimiwa Uhuru His Excellency Uhuru wa Kenyatta ria ambia kura na ungumania na kio magoti mamurikwo niguo cira itu wiko hindi niguo wigiti-ini ugikore majaji matatu matogutini justice waki na turakinya hindi ya gucokerio mugunda itu eka 310 thutha wa igoti kung'etirikio na andu aya kuringana na ukuru wao matangiteithio ni igoti na ngai matingiteithika tondu mahano o gutunyo indo ciao ko indo cito turacokerio turona tumete muthenya wa umuthi mamenye Samuro yao muoyo andu aria maiga ati Samuro tutihotanire cira ithuĩ tuhotanire cira na reme mugunda-ini ucio maikire moi methabari-ini ya kuma mugunda-ini witu tondu already ria taitu igucoka no kureme kuma kundu kuu na njira njega ona tanyingatito niwega kwiyabutagia handu ha gwetagira kwabutio kia hinya. Amwe a amemba mugunda-ini uyu ni matariirie wiheani munene uria meheanire niguo mahote kugura mugunda uyu. Ndendagia nguku, ndendia mburi, ndina kagombe, ndirakama ngendia karia, ngehinyiriria, ngathie kugata nigetha ndeithie mwana. Na ni twagatagwo na kibau na hingo kibau kia na hinya muno gukiona tondu anu ngiathire ibu ona ngiaheirwo wira ni mundu akwe ciringi 5 tondu naguo mbeca icio ciari nyingi hingo iyo mugunda ucio twagatire ugikinyia ciemwe ni thina muingi muno na hingo to uguo wetere ni uretio ciana ni ciana irio. Mugunda uyu ukoragwo na amemba makiria ya 4,000 na kuona kwa ihinda riri matingihota gucokanirira hamwe kumana na murimu wa COVID-19. Urugamiriri wa mugunda uyu ni utugite amemba ao aria kuru na mutu wa kilo 10 na maguta. Handu-ini ha Njata TV kuma kaunti-ini ya Murang'a ni Kanyoro wa Wanjiru.